Miaka itatu thutha wa riria Ndemu ya Solai kaunti-ini ya Nakuru yaunire na gucungiriirie ikuu cia andu 48, riu Ciira uyu uria uthitangiirwo ene Ndemu ino niwambiriirie. Ciira uyu uria ukoretwo gagaitie itanya ria aria mahutirio ria gucaria kihoto kiao riu ni uriukitie mwihoko wa aikari. Umuthi uyu aira eri makirugama bao-ini kuria cikaro cia igoti itabaneirio haria mutino uyu wahanikiire. Muira wa mbere kurugamio bao-ini cikaro-ini ici itanekirwo king'ang'a-ini na uria wari murangiri Ndemu-ini ino kwa ihinda ria miaka 4 ni ataririe uria onire mwatuka thingo-ini cia Ndemu ino undu ria menyithirie urugamiriri wayo indi gutiri makinya moirwo. Ningi muira uyu ni ataririe uria we mwene akinyirie ndumiriri ino kuri murugamiriri munene undu umwe na murori wake kuuna miatuka iria yari thingo-ini ici ni yambiriirie kunyururukia mai indi gutiri ikinya rioirwo guthaitira ugwati uyu. Kuringana na mwena wa thitango mehariria na wira uria mari naguo ni muiganu ciira-ini uyu riu makihariria aira 95 aria makurugama cikaro-ini ici iria iratabanĩrio haria mutino uyu wahanikiire undu umwe na igoti-ini ria Naivasha. Ciira-ini uyu uria ene Ndemu ino mathitangĩirwo ciiko 48 cia kũragana matakwenda ukoretwo thararĩte kwa ihinda ria miaka 3 kuria igoti ria Naivasha rikoretwo rikiorota mwena wa thitango ni kwaga gwikinyia cikaro-ini cia igoti. Ũũ ni ona thengia ya riboti igĩrĩ iria ni hamwe na riboti ya rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kwerekeria mũrigo ũyũ kũrĩa thitangwo makiuga marĩ na ciira wa gũcokia. Onayo riboti ya kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ ya Senate ni endekithirie thitangwo kũrĩha hathara na ikuu cia arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.